Tani kĩa hinya nĩ tũgũgũtarĩria mwĩgariũrĩre wa ũruti wĩra wa SHA mĩeri 2 na kuna thutha waguo kũrugũrio, na tũrĩ na riboti ya kĩgirĩko kĩa arĩmi a iria kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ. Cihandĩte wega thaa 3 cia ũtukũ mũthenya ũyũ wa Boxing Day ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa gũtumũra iheo iria iraheanirwo mũthenya wa ira wa Christmas. No ndiũ nĩ andũ aigana mahũthagĩra thigũkũ ya ũmũthĩ ũrĩa yagĩrĩire na njĩra ya gũtumũra iheo iria maraheirwo mũthenya wa ira. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ hamwe na Tracy wa Irimũ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Ti ithuĩ tũranyitana mĩgwate. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi Douglas Kanja agĩtetera maabitha a borithi kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akiuga ona thengia ya wĩyathi wa andũ kwĩyaria Akenya mabatiĩ kwĩitũrũra na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno ĩtumũrĩte mawoni ngũrani nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkũ mũcirithania mũnene Martha Koome akĩenda honge cia ũthuthuria kũrũgamia ciĩko ici cia kũnyitana mĩgwate. Rĩrĩ nake seneta wa Busia Okiya Omtatah akiugĩte maabitha a borithi magĩrĩire kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩki. Gĩtonga wa Mbui nĩ aratarĩria. Nĩ tũnyitĩte riboti cia ũnyitani mĩgwate iria irahanĩka, no ti maabitha a borithi maratabania ciĩko ici, na gũtirĩ ceceni ona ĩmwe ya borithi ĩhingĩrĩirie arĩa morĩte. Macio nĩmo macokio ma mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa hamwe na rũhonge rũrũ mehokeirwo mĩoyo ya Kenya, kuona gĩbarũa kĩao kĩnene nĩ kũgitĩra Akenya na indo ciao gũkũ magĩkinyanagĩria watho. Igũrũ wa ũguo Kanja augĩte ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya wĩna wĩyathi wa mũndũ kwĩitũrũra, mũndũ abatiĩ gwĩka ũguo na ũigĩrĩrĩki mũnene. Kumana na ciĩko ici cia ũnyitani mĩgwate, rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkũmithĩtie ciĩko ici. Mũcirithania mũnene Martha Koome akiuga bũrũri wa Kenya wathagwo na mĩthingi ya watho na gatiba, gũkũ akĩũria honge cia ũgitĩri kũnina ciĩko ici. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria kũrĩ andũ ethĩ na arĩa marang'ethanĩra na thirikari nenda-inĩ. Ũnyitani mĩgwate ũyũ ũgĩũkĩrĩrwo nĩ kanitha na njĩra nene. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti hiũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwena-inĩ wake seneta wa Busia Okiya Omtatah orĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa DCI Amin Mohamed matige wĩra kuona nĩ maremetwo gũcokia kĩũria kĩa nũ ũranyitana mĩgwate, ona thengia wa icoka nditũ na ũgacĩru wothe wa borithi na thirikari. The two are incompetent to hold the offices they occupy and should resign with immediate effect for having miserably failed in their mandates of protecting Kenyans. Igũrũ wa ũguo Omtatah na ũrĩa nĩwe warĩ mũndũ wa mũico kuonekana Gideon Kibet. Mbere ya Kibet anyitĩtwo mĩgwate, mwanake ũrĩa kũrerĩkana nĩwe ũrathondeka mbica cia cartoon kana tũgereki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, tũgereki tũrĩa tũrakuruhanio na amwe a atongoria bũrũri-inĩ. Omtatah augĩte mũthĩ wa Jumaine marĩ na Kibet wabici-inĩ yake. Ona gũtuĩka nja wa wabici, ngari ĩno mũthemba wa Subaru yarũgamĩtio haha kuma Kibet aingĩra wabici na yacokire gũthiĩ Kibet auma wabici-inĩ. It stayed at that location without incident and left shortly after Mr. Kibet had left. Omtatah orĩtie thirikari kũrekereria andũ ethĩ arĩa kũringana nake marĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi, gũkũ akiuga kũnyitwo mĩgwate gwa Kibet no njĩra ya kũhahithia arũmĩrĩri ake nĩguo gũcarĩkia mĩto yake mbĩtĩka-inĩ ya gĩthurano mwaka wa 2027. And I'm concerned about that the security of people who are associating with me is not guaranteed. I'm not a criminal. I've only said that I want to kick Mr. Ruto out of office. Nake seneta wa Nandi Samson Cherargei augĩte okorwo ti borithi maranyitana mĩgwate, marĩ na ũtaaramu, hinya na ũhoti wa gũtarĩria nũ ũranyita andũ mĩgwate na mamaikie ngono. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga oa wa Mbui. Tũrĩ hau nake mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nĩ anyitanĩire na arĩa marakũmithia gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate, akiuga waya gũkorwo kana kwaya gũkorwo ũrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja arauga atĩ maabitha a borithi matirĩ na ũmenyo wĩgiĩ arĩa maratabania ciĩko ici nĩma, kuona kũringana na riboti cia ũgacerũ iria arĩ nacio cionanĩtie atĩ batoni ya ũnyitani mĩgwate ĩramũkĩra mwerekera kuma thingira-inĩ wa iregi. Boni Thuku no ĩna riboti ĩno. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ mokĩrĩire thirikari kumana na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate na iria ithiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ na atongoria bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩmunya Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũheana mabuku marĩa andĩkĩte kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua augĩte atĩ kwaiya gũkorwo ũrĩa mũnene wa borithi arauga atĩ maabitha a borithi matirĩ na ũmenyo wa anyitani a mĩgwate, kuona atĩ kũringana nake batoni ya arĩa maranyitana mĩgwate maramũkĩra mwerekera wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma thingira-inĩ wa iregi. Borithi marakana makauga timo na ndĩrauga no gũkorwa Kanja akĩaria inspector wa borithi no akorwo akĩaria na kaũma kebo, tondu ithuĩ twĩna riboti na riboti ĩyo nĩtũrĩkĩtie gũkinyithania na tũkona nĩ ama atĩ andũ arĩa maranyita andũ mĩgwate gũkũ Kenya mategwĩtĩkĩra kũbeana marĩtwa na namba ciao cia wĩra. Andũ acu matirakorwa me rungu rwa command ya Inspector General, marakorwa makiathwa ni State House direct na marakorwa makunyitwe ingi yao kuma kwi aria maragia uria William Ruto aragia. Augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra ciĩko ta ici gũthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũrĩ na watho na gatiba na iria itagĩrĩire gũkorwo ikĩagararwo. Ohorĩtie President William Ruto kwĩyumĩria na gũtigĩrĩra atĩ ciĩko cia ũnyitani nĩ ciahuka kaimana, akiuga atĩ hĩndĩ ya ũrugũria wa ibuku rĩake kaunti-inĩ ya Nairobi nĩrĩo mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda Kizza Besigye aikirio ngono, na nĩ arĩa augĩte atĩ marĩ maabitha a mbirarũ cia Uganda, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ mũgarũ wa watho. Mbũtũ ĩyo yumĩte kwĩ andũ me borithi, andũ me army, mĩkora ĩte ya bũrũri ũyũ ya kuma Uganda, ya kuma Rwanda, Burundi na mabũrũri mangĩ. Ndĩragweta arĩa twĩna ũma atĩ nĩ kumĩte andũ, na ngauga mũndũ wĩna nganja na ndeto icu ta ririkana Besigye mũthenya ũrĩa ndabingũraga ibuku rĩrĩ Nairobi, akunyirwe Jumamosi ĩyo na gũgĩcoka gũkĩmenyeka nĩ military ya Uganda yamũgĩrire gũkũ Kenya na njĩra ĩtagĩrĩire. Mĩario ĩno ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara, ũrĩa ugĩte atĩ ciĩko cia njũragano nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu mũrenda tũcokio rĩngĩ hĩndĩ ya KANU, nĩ mũkwenda tũcoke bau rĩngĩ? Atĩ raini hĩndĩ ya KANU raini nĩ mwonja, ya pili fuja mguu, ya tatu weka sero. Ciana citũ irekererio na ciana ici iranyitwo mheshimiwa Martha ona matina atumia matirĩ marabikania nĩ mĩanake ya 20 years no makona thirikari ĩno nĩ tũtwarire ũru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmunya Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kuma Kirinyaga tũgũtware kaunti-inĩ ya Naikuru, maabitha a ũtuĩria thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na mwĩkwĩrwo wa njũragano ya ũnyamũ ũrĩa ũrekwĩrwo kũraga mũirĩtu wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ itũũra-inĩ rĩa Ngomongo Mawanga gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Bahati na gũcoka gũikia mwĩrĩ wake ikũnia-inĩ. OCPD wa Bahati Lilies Wachira nĩwe wĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde oho akiuga nĩ maikĩtie ngono abithaa wa rũhonge rwa mbirarũ kuma kambĩ ya jeshi ya Isiolo ũrĩa kũratuĩka ũrahũrire na kũraga mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 70 o mwena ũcio wa Bahati. Kũringana na Wachira, abithaa ũyũ maracongoirania na mũndũrũme ũyũ marĩ mũkawa-inĩ wa maabithaa a borithi ceceni-inĩ ya Gĩthioro Bahati kũrĩa abithaa ũyũ arerĩkana aratharĩkĩire mũthuri ũcio na ngundi na mateke nginya arakua. Rĩu abithaa ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Gĩthioro rĩrĩ ũthuthuria wa ikuũ icio cierĩ ũrathiĩ na mbere. Uchunguzi ulianza hiyo hapo hapo Na ikapatikana ya kwamba ule mwenye kupigana alikuwa ni mwanajeshi kutoka Isiolo na ako ndani na mwenda zake anaitwa Maurice Gachanja. Japo kwa hiyo iko kwa watu wa DCI kutoka Nairobi, watu wa homicide wako mahali ambapo kulitokezea kifo ndani ya boma la mtu ambapo haikujulikana, lakini kijana mwenye anasemekana suspect ni part of the family. Athiĩ kũhingũra kũcũthĩrĩria ikũnia nĩrĩo tũronire magũrũ ma mũndũ, tũramenya nĩ mũndũ ũragĩtwo agekĩrwo ikũnia. Tũrahũrĩra cibu na tũrahũrĩra borithi a kiugũ-inĩ na maroka mararuta mwĩrĩ. Mũingĩ wa itũra rĩa Elementaita gũkũ nĩ Girigiri thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ marakara matũkũya nĩ ũtabanĩtie mũrũrũngano ũgĩkũmithia gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe wa njũragano gũikio ngono mwena ũcio agĩkũĩrwo mahĩtia ma kũnyita kĩahinya atumia erĩ na kũraga ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 70, ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte mũingĩ na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa Robert Maina aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Elementaita nĩkuo aikari aya mahingire barabara thutha wa mũtumia wa mĩaka 70 kũgerwo ngero na mwĩrĩ wake gũtiganĩrwo nyũmba-inĩ ĩrĩa araikaraga. Ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte mũingĩ ũyũ na njĩra nene. Mtoto wake anakuja anapata nyumba haijafungwa, akijaribu kuitana hakuna mtu mwenye anaitika. Huyo mama anakaa peke yake kwa boma. Wakati alifungua mlango, the first thing enye alikutana nayo ni damu. Yeye pamoja sana majirani wamekuja kwa pamoja kuingia, wanapata tata akiwa kwa kitanda, ameuliwa, amepigwa kwa uso, ni kama amegongwa chuma kadhaa kwa uso wake. And then the worst thing, amerepiwa hadi nyumba yake ya uzazi imetoka nje. Ndiraigua ruo ruingi muno ni mutumia ucio guka kunyitwo kia hinya akagwatwo, aragwatwo niki? Niki kiratuma mutumia ta ucio nyungu ya mwana ikarutwo, irarutwo niki? Kũratuĩka mũndũrũme ũmwe na ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno aranyitire kĩa hinya atumia erĩ mbere ya gũcoka kũraga ũmwe, ĩndĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrathuthurio na kinyi nĩ maabitha borithi. Na tena hawa watu hawalipwi, wasichana wanaenda mshushu, mtu ambaye ako na miaka 70, 80, 90 na sio wa kwanza na wa pili. Ni hatua gani ishachukuliwa hapa? And on behalf of all women, I condemn this. Kuma harĩa mũtumia ũyũ aroragĩirwo nĩ mita nini kũingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Mũtaita, aikari makiuga ũhagũku wa ũgitĩri kambĩ-inĩ ĩno ya wonjoria ũkoretwo ũkĩhagũka o mũthenya. Kuma haha rĩ nginya harĩa mũtumia ũcio aroragĩirwo rĩ nĩ harĩa nduka-inĩ iria na station-inĩ weno. No thĩna ũrĩa wĩho haha mũnene rĩ, mũnene ũrĩa twĩrĩgĩte kũreherwo the other day, mũnene witũ OCS rĩ wĩ gũkũ rĩu thaa ici ena kĩrabu, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Maũndũ marĩa mangĩ mothe marathiĩ haha rĩ, ona ũngĩnyitwo ũtwarwo haha borithi ndũngĩnina ndagĩka 15, ndagĩka 20 nĩ warekio na nĩ wathiĩ. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Martha Wangari ũrĩa augĩte kũrĩ na ũthayo mũnene gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi itũra-inĩ rĩrĩ, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ ũyũ. Na thigari ici tondũ nĩ njĩrĩte nginya county commander nĩ makwendwo marute wĩra wa kũrangĩra mũingĩ, tondũ makinyĩte handũ makaingĩrana na raia makariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mahetwo, ũgakora nĩo mena tũtuka kũu, na nĩ ngũkorwo ngĩoya ikinya rĩu na county commander nĩgetha mahote gũkorwo makĩeherio station-inĩ ĩyo nĩgetha ĩrutĩre andũ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũrũme ũyũ rĩu athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ĩno, rĩu aikari aya marĩ na ikaya kũrĩ thirikari kwenjera kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ na andũ a nyũmba yake gũkũ makĩũria mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ gwĩka mogarũrũku ma hi na hi ceceni-inĩ ĩno ya borithi nĩguo mahote kũrutĩrwo wĩra wa ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Elementaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kũngĩ nakuo rĩrĩ ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ ũrathiĩ na mbere, ikundi itiganĩte cia ciana cia ngoria kuma mĩciĩ-inĩ ya Sol Mercy mwena wa Kariobangi South na nginya cukuru wa St Elizabeth kuma mwena wa Korogoco nĩ matugĩtwo na thigũkũ nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega. Arĩa mena ũhoti wa gũkorwo makĩheana nĩ morĩtio makorwo makĩririkana ciana cia ndigwa matũũra-inĩ mahinda marĩ mothe to hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, kuona nĩ mabataraga ũteithio ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio na ũteithio wa kĩmathomo kũrĩ ciana ici, Harriet Ng'ang'a ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Harriet Charity nĩorĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũiyũkia ũndũire wa gũteithagia ciana na thirikari, na ĩkorwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya kũririkana ciana iria itarĩ na aciari mahinda marĩ mothe. Through celebrating my birthday with them, iheo ciakwa ciothe nĩ ndĩraugire nĩo mekũheo nĩguo tũhote kũmagũrĩra mabuku na indo iria ciothe irendekana thĩinĩ wa new year, thĩinĩ wa mathomo mao, nĩ tondũ CBC requires a lot of commitment when it comes to buying all the learning materials. Mĩciĩ mĩingĩ ta ĩno ĩrarora ciana rĩ, na tũhote gũkorwo tũgĩteithania, tũkona ciana ici rĩ, ũmũthĩ nĩ tũkũmahe Christmas, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ũgĩkinya January tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, marathiĩ cukuru kũ, marathoma atĩa, indo cia gũthoma menacio. Ũcio nĩguo ũndũ mũnene twagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra tũrĩ Kenya, na rĩrĩa tuga ta ithuĩ tugĩte Face of Kenya, tũrauga ti niĩ, nĩwe na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, karĩa Ngai agũtigĩirie kanini, onokorwo nĩ ciringi 50, thiĩ ũrore cukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, nĩ mwana ũrĩkũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa mũthenya ũcio. Ndereti ya mwĩgariũrĩre wa marĩhi merũ ma ũrigitani kũgerera SHA ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngia ũregani mũnene o kuma warugũrio. Ona thengia ya mũbango ũyũ gũtũngio ũregani ũyũ, President nĩonekete kũũtetera akiuga atĩ nĩ kĩmwe kĩa itugĩ cia bata iria ibatiĩ kũiyũkio nĩ mũingĩ na njĩra ĩna wendo. Mwandĩkĩte wa mohoro wa Ithira wa Ndu atĩ nĩagĩte na gĩikaro na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa, ũrĩa ũratũcokia makinya ma na thutha kuma kũrugũrio kwa mũbango ũyũ ũrĩa ũtambarũkĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu na kuna. Mĩaka 80 ya gũterebwo nĩ mũtaratara wa NHIF ĩraugĩirwo ũhoro tarĩki 1 mweri wa 10 hĩndĩ ya kũrugũria mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA, ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ wa gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani ma gĩkĩro kĩa igũrũ, ũrĩ kĩmwe gĩa itugĩ cia thirikari ya Kenya Kwanza. Thikũ nini thutha wa mũbango ũyũ kũrugũrio, Akenya matũngirwo nĩ kĩgirĩko thibitarĩ-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ kĩgagayo kĩa mĩtambo kwaga kũruta wĩra kana ĩkagwa, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Akenya aingĩ magĩe na nganja na gũteng'erio kwa mũbango ũyũ, kuona matiakuũkĩirwo ũrĩa ũraruta wĩra kana ona kwĩyandĩkithia. She has been diagnosed, the kidneys are failing, the government is there, we are proud of that government. Yeah, tunajivunia hii serikali, but it's not helping our people are dying in the hospitals. Watu wanakufa. Sasa sijui hapa tutaelekea wapi. Tuendelee kuregister ama tuache? Wengine naleta 600 payment, wengine inaleta 850, mwingine ukiregister inaleta 1050. Sasa hapo ndio inaruka ruka. Mtu alikuwa analipa 500, sasa inamleta 600. Na ni mtu ambaye ni mlemavu. Yes, SHA ni mzuri, lakini wache iwekwe kwa mpangilio yenye inaweza tusaidia. Isaidie wenye wako kwa vyeo vya juu na isaidie wenye wako kwa vyeo vya chini. Ona mũbango ũyũ ũtehandĩte wega, ũcenjia wa ũrũgamĩrĩri na ũrĩa ũratabanirio na ũtukũ ũracũngĩrĩria ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Elijah Wachira kũheo rũtha rwa thikũ 90 na Robert Ingasira rĩihũria ithenya rĩu. Na thikũ nini na hau kabere, ndagĩtarĩ Timothy Olwenyi ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa SHA areheretio gĩturwa-inĩ gĩkĩ na Abdi Mohamed arakĩihũria. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari yugĩte mũbango ũyũ nĩ ũraruta wĩra, no kĩgĩna kĩrĩa gĩabatiĩ gũtereba mũbango ũyũ gĩtiaheanirwo ũrĩa kwagĩrĩire, kuona ũrigitani wa gĩkĩro gĩa thĩ wabatiĩ kũheo mũigana wa ciringi birioni 50, no thirikari yarekereirie birioni 4. Kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra mĩrimũ na mogwati ma hi na hi yabataraga mũigana wa birioni 75, no thirikari ĩheanĩte birioni 2. Ona thutha wa Akenya kwĩrĩrwo mawega ma mũbango ũyũ kĩondo rita na arĩa andĩke magĩtinagio gĩcunjĩ kĩa 2.75, ũrigitani wa gĩkĩro gĩa thĩ o mũndũ arĩrĩhagĩrwo ciringi 900 o mwaka, motungata ma kũrigitwo maitho o bamĩrĩ ĩrĩrĩhagĩrwo ciringi 1000 o mwaka, motungata ma kũrigitwo magego o bamĩrĩ ĩrĩrĩhagĩrwo ciringi 2000 o mwaka. Na kuona mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere na ũteithio wa mĩtambo ya kĩrĩu, ciũria cia mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie mũbango ũyũ itigĩtwo itarĩ na anja. Mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ itemi rĩa mũngano wa kambuni ithatũ iria nĩ hamwe na Safaricom Limited, Apparel Limited ĩrĩa yandĩkithirio tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka ũyũ, na oho kambuni ya Convergence Network Solution Limited ĩrĩa yandĩkithirio tarĩki 17 mweri wa 5 mwaka mũhĩtũku, kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa Safaricom Peter Ndegwa augĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ gũcokio thĩinĩ wa mĩaka 10. Ona Kenya makĩria ma mirioni 15 meyandĩkithĩtie na mũbango ũyũ, aingĩ ao no marathiĩ na mbere na kũrikarika mĩhuko-inĩ yao kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Rĩrĩ President William Ruto athiĩte na mbere na kuga mũbango ũyũ nĩ ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. The reason why we are shifting from NHIF to SHIF is because NHIF is limited. NHIF only captures a small section of our society. It is my intention, as I made a commitment to the public, that every Kenyan must have two things: must have access to healthcare and must have access to health insurance. The responsibility of universal health coverage. Two successive presidents have attempted, and they didn't quite succeed, that we are taking on this challenge because there are too many Kenyans that die out of illnesses that we can treat. In just 2 months, 11 million Kenyans who previously lacked access to healthcare services are now registered, with the registration process going full steam in every part of Kenya. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa augĩte mũbango wa SHA nĩ wĩhandĩte ũũ wega kuona atĩ nĩ ũhĩmbĩirio nĩ thibitarĩ itanyihĩire 13,000 guothe bũrũri-inĩ, na thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ mĩanya ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ ĩthingĩtwo. With regards to facilities, first of all, we need to acknowledge that there are more than 13,000 facilities that have been contracted, that have been empaneled. These are facilities that have undergone assessment from our Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, and from that we are able to contract. So out of the 13,000, we've been able to contract 8,648 within the last 60 days. And we look at when we look at the NHIF contracted, they were 8,999. So we need to also inform you that for the NHIF contracted, they did not undergo assessment. For us, we are ensuring that an assessment is being conducted so that what the facilities we are having are actually facilities that will offer quality services. Barasa augĩte mũgarũ na mũtaratara wa NHIF, mũbango wa SHA wĩna ũtheri wa kwĩhokeka nĩ mũkenya o wothe, ona thengia wa mũingĩ na atongoria matiganĩte kuonania nganja ya mũbango ũyũ. Wakati tunaanza ilikuwa na changamoto kidogo, lakini tumeweza kustia kusaidia nchi, kwa sababu hii ni kitu muhimu sana. Inasaidia wale ambao hawajiwezi, mayatima, wale hawana pesa. Sasa mi nikiona kuwa inasaidia wale hawajiwezi, naona ni kitu kubwa sana ambayo tunafaa kukaa pamoja, tujadiliane, tushikane mkono na tuone tumeweza kutatua hayo maneno. Maya magithiaga na mbere, aruti a wĩra a NHIF manyitĩrĩire mara na ngundi matekũmenya kũrĩa mekũrigĩrĩria, amu rĩu maigĩrĩirwo ratiri-inĩ kwa mĩeri 6 nĩguo kũhĩtũkĩra kĩgerio-inĩ gĩa kana nĩ mabatiĩ kũrutĩra SHA wĩra kana megũtigara komishoni-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ PSE, na ũrĩa ũtekũiganĩra eyeherie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. At grassroots level, what Thengiũ mũno Waithĩra nĩ riboti ĩyo. Twamba tũikĩrie wona twacokereria twĩna riboti makĩria. Nĩ twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Mwaka ũyũ twerekeire kũinĩkĩrĩria wa 2024 ũkoretwo ũrĩ mwaka ũcorete mbica ya mĩtangĩko ĩrĩa aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte cia thirikari na mũingĩ makoretwo makĩgerera, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩgomo kana gũkorwo makĩiga mĩrũthi. No ona kũhana oro ũguo, makaya maya magĩthiaga na mbere na mĩtungumania na nginya mĩrũrũngano makĩgeria kwĩkinyĩra ihoto ciao, ciama ciao cia aruti wĩra ikoretwo ikĩoneka ta itakoretwo ikĩmateithĩrĩria ta ũrĩa makoretwo makĩrĩgĩrĩra. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Tariki 12 mweri-inĩ wa 3 nĩrĩo mandagĩtarĩ matanyihĩire 4,000 gũkũ bũrũri-inĩ maigire mĩro yao thĩ na makĩambĩrĩria mũrũrũngano ũrĩa wathire makĩria ma thikũ 50. Hamwe na maũndũ marĩa matetagia arĩ kwaga gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ya gũcoka wĩra ya mwaka wa 2017 ĩgiĩ mĩcara gũcerithĩrio, kwaga kwambatĩrio ngathĩ, ona arutwo mandagĩtarĩ arĩa marĩkĩtie mathomo kwaga kwandĩkwo. Ngwatanĩro ya arigitani KMPDU arĩo yatongoragia mũgomo ũcio. I have not had my pay for the past 4 months. Internship itself is so draining, physically, emotionally, and psychologically. It is so bad that we've lost some of us, and the government still cannot see. People are suicidal. I myself, I can, if you ask me, has the thought ever crossed my mind? Multiple times. And they've already been out of work since last month. They'll be out of work until they are paid in full. Thikũ nini thutha ũcio atungati a arwaru na ataaramu a ithimi cia rabu makĩingĩra mũgomo-inĩ ona mateta o ta macio. Unatuambiaje ya kwamba sisi ikifikia ni sisi inakuwa ni kama sasa ndio hakuna pesa? Na hata kwa hii si ati hakuna pesa, pesa ziko. The reason why we continue having strikes that have no answer, because the president continues saying that health is devolved, and the Council of Governors say they have no money. So who has money to solve the issues of the healthcare workers? In the event that the national government agrees to the implementation of the CBA, we would like to bring to the attention of the national government and the public that this would have a ripple effect on all civil servants' basic pay and will therefore require additional allocation of resources to county governments to be able to carry out this task. Tarĩki 8 mweri-inĩ wa gatano mũgomo ũcio ũgĩkinya mũthia thutha wa KMPDU kũiguanĩra na kanjũ ya magavana hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We signed this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. And that means the strike has been called off. Ruhonge-inĩ rwa gĩthomo arutani a JSS onao no makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano magĩtetia gũkorwo maikarĩte ihinda iraya mandĩkĩtwo na kandarathi. Matie igoti matige gũtwĩka matharao ithuĩ nĩ twĩrutĩire harĩ mwaka ũcio ũmwe na gũtũrĩha mbeca iria maratũrĩha mbeca nini, mbeca itangĩhota ona gwĩka ũndũ. Ithuĩ tũrĩ aciari, ithuĩ nĩ tũrathomithia ciana, twĩna nyũmba tũrarĩha. Karakara nĩ rĩrĩa TSC ĩramerire nĩ ta hati atĩ mandĩkĩtwo ta hati ta rugi anga ta kĩ, na nĩ arimũ mathomeire. Ona cukuru cikĩhingũrwo tamu ya gatatũ arutwo a sekondari matiahingũrire rĩrĩa kwabatiĩ kuona arutani a sekondari kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya KUPPET nĩ maigire mĩro thĩ makĩenda ngirimiti yao ĩkinyanĩrio. You cannot keep students in school with teachers who are casuals. We shall never be divided. Angĩ arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano nĩ arutani a mayunivasĩtĩ magĩteta nĩ thirikari gũkorwo ĩtahingĩtie ciĩranĩro ciayo ona thutha wa ngirimiti ĩrĩa merĩga gwĩkĩranĩra ya kũnina mũgomo wa rita rĩa mbere. Lecturers have been ignored. Public sector workers in public universities in Kenya, they have been ignored for too long. We need a break. 1 month is almost over. We are being taken round in circles. Even the 7 to 10% that was agreed upon, it is now becoming a wild goose chase. Mutugo wa gũcokereria kwa mĩgomo ĩno rĩu ti ũndũ mũgeni, aingĩ aruti a wĩra makiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩmakungĩria wara na rĩrĩa mekĩranĩra ngirimiti na thirikari, thirikari ĩyo ĩyo ĩcokaga kũmarũga. Twetagĩrĩra nginya rĩrĩa maũndũ magakinya haha gũkagĩa mũgomo, andũ makambagĩrĩria kwaria tene mũno nĩguo tũtiganakorwo atĩ twĩna mĩeri ĩrĩ andũ matararuta wĩra. The county government and the national government went back to slumberland. And they forgot about the issues that we had raised, and they have not had any interest to implement it because of politics. Kĩrĩa kĩracoka kũrũmĩrĩra arĩ mĩkana kuma kũrĩ aruti wĩra aya makiuga nĩ magũcokereria mĩgomo, angĩ makĩrĩkana marathiĩ gwetha mĩaramano mĩena ĩngĩ. We can teach anywhere in the world. You don't scare us with sacking, and we are very few. We have negotiated between May and now December. This is time of action, that we will leave our workstations and we will only come back when we see those letters of promotion. We will only come back when we see the money in our account, because it has to be paid. Ũndũ ũyũ ũgĩtiga ciũria cia kana atongoria a ngwatanĩro cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoragwo na itanya rĩa gũtetera amemba ao kana makoragwo matongoretio nĩ mwĩyendo rĩrĩa maraunanĩra njũng'wa na thirikari gũtetera aruti aya a wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengiũ Wambui nĩ riboti ĩyo. Aikari a Kĩriko na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wodi ya Ng'araria mwena wa Kandara thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a maraikara na hahũ ya kwaga mũmateithũri kũngiumĩra wĩkinaĩ mwena ũcio thutha maabitha a borithi atano arĩa marĩ ceceni-inĩ ya borithi ya gũkũ Kĩriko kweherio mĩeri 6 mĩhĩtũku na gũtirĩ gwacoka kũrehwo angĩ. Gũkinya rĩu gũkũ Kandara gwiki kwĩna ceceni cia kinya oro 4 iria maabitha a borithi meheririo na gũtirĩ angĩ marehirwo ta ũrĩa Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 rĩu ceceni ya borithi ya Kĩriko mwena wa Ng'araria Kandara ĩkoretwo ĩ kĩberi thutha wa maabitha a borithi gũthamio nĩ thirikari. Ũũ nĩ ona thengia wa kwĩhotha kwa aikari a mwena ũyũ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku rĩrĩa mahothanirie kĩgĩna gĩa kũgũra kĩea gĩa gwaka ceceni ĩno. Ndĩrageraga haha thaa 11 manangirĩte niĩ ndiraiguaga guoya wa gũthiĩ tondũ ndĩna mũrangĩ. Ũmũthĩ niĩ no hũrĩrwo na guoko atĩ nĩndĩrahũra biacara, nĩhũraga biacara tondũ ona ũgĩthiaga thoko ti ũrĩa ũkĩrĩ na mbia rĩngĩ ciothe ũcitwarire ũcitigire indo-inĩ, koguo nĩ bĩa wĩnayo waga nĩ ngero ũrĩgerwo nĩ anake acio. Wa kũmakania nĩ atĩ gũkũ Kandara rĩu kwĩna ceceni ingĩ cia borithi iria itunyũkithĩtio borithi othe na gũtigwo ũguo ta Kawendo, Gakũi na Gatitũ nĩ ũndũ ũratũma wĩkinaĩ kwanjia kuongerereka mĩena ĩno. Onacio nĩ iraiywo, ngũkũ nĩ iraiywo. Ta rĩu haha kuma mũgũnda wakwa wa gatatũ harairwo mbũri ya mũtumia ũyũ mũkũrũ na kori karoywo karathecangwo karoragwo. Inspector wa borithi angĩkorwo nĩ shortage wĩnayo ya maabitha a borithi, it is the highest time gũkĩrikurutwo borithi angĩ twĩna anake matarĩ na mawĩra. Tũthiĩte ihinda rĩrĩa makorobia matuagwo na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoragwo na ũici wa makorobia mũno na no twende gũkorwo hena borithi ũndũ ũcio no wage gũkorwo wĩkuo. Mũnini wa komishna Kandara nĩwe Peter Maina arauga borithi aya ti kweherio ĩndĩ nĩ thama ya kĩmũtugo, akiuga nĩ metereire kũreherwo maabitha angĩ a borithi. Those are transfers and transfers are replaceable. But after how long? Si ati ni kutoa. Walifanyiwa transfer lakini the replacement hawajafika. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ng'araria Kandara mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengiũ Wachira na riboti ĩyo. Thaa 3 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 40 twamba tũikĩrĩrwo na twacokereria twĩna mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria aikari a gatũ nĩtwacokereria tũkũmenyithie ciĩgiĩ ũrĩmi. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ gatagatĩ-inĩ ka itugĩ nũmu iria ikoragwo inyitĩrĩire gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, ĩndĩ ica-inĩ ikuhĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kondo rita, kwa mũhiano kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ oro hamwe na marĩhi ma thĩ ma iria. Thirikari cia kaũntĩ ikoretwo ikĩrĩra arĩmi kwagĩrithia ũrĩmi ũyũ na njĩra ya kwanjĩrĩria iganda cia gũthĩaga irio na gũcoka kwenderia arĩmi na thogora mwega, ũndũ ũrĩa gũkinya rĩu ũtarĩ wakinyanĩra na njĩra ĩrĩa arĩmi mangĩenda. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũkĩgariũra gatagatĩ-inĩ ga thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre mwaka ũyũ. Ũrĩmi nĩ mũnyiginyigi wa bũrũri na rĩrĩa riko rĩa ũrĩmi rĩa toga rĩreragia bũrũri ũrĩ wothe kuona mabataro maingĩ ma mũingĩ wa bũrũri makoragwo mehocetie tĩri-inĩ. Magoti marĩa mekĩrĩtwo nĩ thirikari na kĩ makaritũhia magatũma gũthondeka iria kũgĩe goro mũno, no wakinya thoko rĩ ũgakorwo na nĩ raithi rĩreka atĩa rĩragĩa, koguo mbia iria ũkwendia rĩ cigakorwo na itirahota gũka kũrĩha mahũthĩro marĩa ũrahũthĩrĩte ũgĩthondeka iria rĩko ũgĩthondeka iria rĩu. Wahutia irĩhi rĩa mũkulima nake tondũ noguo nake ahihinyĩtwo tondũ ndĩrĩ miro ĩna goro kĩrĩa kĩngĩ kĩna goro iria nake ahũthagĩra na ng'ombe nĩgetha athondeke iria rĩ wathiĩ kũmũhutia nake akaremwo nĩ kũrĩithia. Arĩmi a ng'ombe cia iria makoretwo magĩteta kumana na kwambatĩra gwa thogora wa kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ ona gwata gũikũrũka gwa thogora wa iria. Ũrĩmi nĩ wakorwo wĩ mũritũ tondũ onakorwo ng'ombe nĩ iraruta iria, irio nĩ ikoretwo ci igũrũ mũno ikaga gũtũcokeria kĩrĩa ng'ombe yarĩa ĩkaga gũcokia nĩ tondũ wa thogora wa irio na ona ũhinyĩrĩrĩku wa mahuti. Kũringana na arũgamĩrĩri a Society, mũrĩmi nĩ arabatara kũgũrĩrwo iria rĩake wega, no kumana na magoti marĩa mararĩhio nĩ thirikari na kwaga gũcenjio gwa thogora wa ũrĩa iria rĩrĩa rĩũmithĩtio na kũhehio ũraga gũcenjia nduka-inĩ, makaremwo nĩ kuongerera mũrĩmi ona kĩng'otore. Ndĩ expect gũkorwo ngĩrĩhwo wega kuma rĩrĩa macini ĩno yokire, na tũgũkorwo na ũitĩkangi wa iria ona mwĩhũgo wa iria atĩ nĩ ũgũthũka thutha wa thikũ 2. Rĩu twĩna macini no yohe iria rĩothe na rĩikare thikũ 90. Ministry ya ũrĩmi ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria mũrĩmi kũgũrĩrwo iria rĩake na thogora wa ciringi 50 harĩ o kiro 1 ya iria, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩra nginyagia rĩu ona thutha wa President William Ruto kũhinyĩrĩria rũhonge rwa New KCC gũkinyanĩria mendekithia maya. Nĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgũra iria wegega at least rĩgĩkinyie ciringi 50 tondũ gwa kahinda maratũrĩha 47 na no kũgeria na nĩ tũramacokeria ngatho. Arĩmi makoretwo magĩthomithio njĩra ingĩ cia kũrĩithia nĩguo manyihie thogora wa gũthondeka iria, ta kũhe mahiũ mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ na umithio o ta irio cia mũtu. Nĩ tũrona nĩ mwega mũno tondũ ũrakũra gwa kahinda kanini na no society ũrehete ĩgoka ĩgatũthomithia na tũkanjia kũũhanda. Ona ũhoro wa kũiga irio cia kahinda kanene hĩndĩ mahuti me maingĩ hĩndĩ kwĩ mbura, gũthondeka silage no maragĩrĩire gũtũteithĩrĩria ona gũtũrehera mĩhuko ta ĩyo ĩgakorwo ĩ nduka-inĩ citũ, center-inĩ citũ kũrĩa tũtwaraga iria, nĩgetha okorwo nĩ ũrabatara nĩ iratathi rĩa gwĩkĩra silage no kuoya hau magagĩkũrenga mũico wa mweri hĩndĩ ĩrĩa ũkĩona mbeca, na tũkona no ũteithio mũnene. Society cia arĩmi ikoretwo ikĩongerera iria riri kũrĩa maretherũkĩria na kuoha iria rĩao nĩguo rendio na thogora mwega ũkahotithia mũrĩmi kuongererwo ciringi 1 igũrũ wa ũrĩa aragũrĩrwo iria akama. 5 o mweri, koguo ũngĩtara mwaka rĩ ta milioni 60, koguo rĩ nĩwona tũrarĩ na milioni 97, tũkorwo tũrahotete kũnyihia nĩwona tũngĩrĩ na 100 rĩ kĩndũ. Ĩyo nĩ part ĩmwe, koguo tũrathiĩ tũkĩroraga nĩkũ tũngĩhota kũnyihanyihia tondũ rĩu hatirĩ otherwise ĩngĩ, no ũgeririe kũnyihia mahũthĩro nĩgetha ũhote kũrĩha mũrĩmi ona 48 icio tũramũrĩha. Gũkinyĩria rĩu thirikari cia kaunti itirĩ cirakinyanĩria kĩoneki gĩa gũthondeka iganda cia gũthĩa irio cia mahiũ ta ũrĩa meranĩire atĩ nĩ makarehera mũrĩmi irio nginyanĩru cia mahiũ na cia thogora wa thĩ. Ũhoro wa gwaka kĩganda nĩgetha kĩnyihanyihie kĩganda gĩa gũthondekera mũrĩmi irio, mũrĩmi wa mahiũ, nĩgetha cost ya irio ĩcoke thĩ, na yacoka thĩ wa mbere akorwo ĩna cost ĩ thĩ, wa kerĩ ĩkorwo ĩna quality, quality assured tondũ nĩ ĩrĩkoragwo ĩrutĩtwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha ahe ng'ombe ĩkaruta kana mahiũ marĩa mekũheo irio ici makaruta maciaro kũringana na ũrĩa mũrĩmi angĩenda. Rĩu Society nĩcio ireyethera thoko ya kwendia iria rĩao mabũrũri-inĩ mangĩ, kũgeria gũcenjia njĩra ngũrani cia gũtherũkia iria na kũrĩoha nĩguo kũgũithia thogora wa hinya wa kũhũthĩka nĩguo mendia iria rĩao makarĩha mũrĩmi wega. Thirikari ĩthiĩ ĩgĩsupportaga cooperatives na ta rĩu ithuĩ hau yatũkinyia ndĩgatũtigĩre hau, no tũrĩenda kuongerera macini ingĩ, no tũrĩenda gwĩkĩra mĩtambo ya solar power nĩgetha tũtige kũhũthĩra cost nyingĩ ya thitima na ya dithũrũ. Ĩthiĩ ĩtirithanĩtie na ithuĩ ĩtigĩrĩre atĩ nĩ twahota kũingĩra thoko na nĩ twacommand thoko, na hingo nĩ tũkũhota rĩu na ithuĩ gũcoka kuma hau na tũingĩre nginya mathoko mangĩ ma Afrika na ma nginya ma thĩ ng'ima. O mwaka Bũrũri wa Kenya ũrutaga rita makĩria ma birioni 4 cia iria, gũkũ gũkĩrĩkana kũrĩ na ahũri biacara maragũra iria rĩa mabũrũri tũriganĩtie kuona rĩrĩ na raithi gũkĩra rĩa mũrĩmi wa Kenya, ũndũ ũrĩa ũratũma ona thogora wa gũthondeka iria wambatĩra, thogora wa kwendia iria rĩrĩ nduka-inĩ ndũracenjia. Thirikari ĩrore wega ĩthikĩrĩrie arĩmi na njĩra njega nĩgetha yone ũrĩa ĩngĩteithia arĩmi na iria ta rĩu riumaga na nja rĩhingwo. Tũtirauga rĩtigoke tondũ no kũgĩe thĩna, no rĩtiagĩrĩire gũkorwo rĩgĩũka ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twĩna iria tũigĩte thito. Ndagĩka ĩno tũraria nayo gũtirĩ kambuni ona karĩa kanini gataigĩte iria thito, no no ũgũkora iria no rĩreka atĩa, no rĩraingĩra mĩhaka-inĩ. Arĩmi marĩ na mwĩhoko wa atĩ makinya ma bata nĩ megũtacũkio nĩguo kũgitĩra ũrĩmi ũyũ na arĩa marĩ na ng'ombe cia iria kwaga gũkua ngoro harĩ gũkama na kwendia iria rĩao. And I want to promise the people of Kenya that we are going to carry out this vaccination because our farmers deserve improved earnings. I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan, to spare us their ignorance. Nĩ tũgeretie gwĩka mitigation na tũgeka ũtuĩria na tũkona gwĩkĩra solar ũhoro ũcio nĩ ũgũtũteithia kũruta wĩra na cost ĩyo tũgũsave na thitima ũrĩa tũkũhota kũrĩha mũrĩmi wegega. Mũrĩmi akoretwo etereire thirikari kũgũithia thogora wa gũthondeka iria rĩrĩ kuma o rĩgĩkamwo na gacoka egeterera o thirikari ĩyo na thothayaty kũmagũrĩra iria na thogora ũrĩa wagĩrĩire nĩguo mũrĩmi akene na one umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ riboti ĩyo ĩgiĩ ũrĩmi wa mahiũ. Kũngĩ nĩ kwa aikaria matũra marĩa marigicĩirie rũĩ rũĩkaine ta Nyakibai mwena wa Gatũndũ nĩ moete ikinya rĩa gũcangithia mbeca cia kwĩyakĩra ndaraca ya rũĩ rũu ĩrĩa makoretwo magĩthaitha thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu ĩmakĩre, na gũkinya rĩu matirĩ marathikĩrĩrio kana gwakĩrwo ndaraca. Aikaria nĩ makoretwo magĩtetia thirikari nĩ kwĩranĩra ciĩranĩro itahingagio, makiuga manerĩrwo gwakĩrwo ndaraca ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra mao, no icio ikoragwo irĩ iroto tu. Wairimũ wa Njogu nĩ aratarĩria. Mĩaka mĩingĩ aikari a Maria-inĩ, Matara, Mũcakai na Ngarariga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩtũmĩra ndaraca ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ya mbaũ kũringa rũĩ rwa Nyakibai. Ici nĩ mbica cia ciana, andũ ethĩ, atumia na athuri makuĩte indo cia gwaka ta banga, hurubarũ, makonia, hũma na macini cia gwatũra mbaũ cia power saw nĩguo gwaka ndaraca ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie kũmomoka, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ ũgwati kũrĩ ciana cia thukuru, atumia arĩa mohete nda na mũndũ o wothe ũrĩa ũhũthagĩra barabara ĩno. Njĩra ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ changamoto tondũ ũngĩ andũ customer anjĩtĩte haha kuma Gakwa tũrĩhagia ciringi magana maigana, no rĩu e maria-inĩ gũkati haha nĩ short tondũ maria-inĩ haha ngoka ũguo ngamũtwa nĩ ngũhota kũmũrĩha ciringi 100. Rĩu rĩ tũgakĩona tũkirĩte ũguo ndaraca ĩno nĩ ĩgũtũteithia ithuĩ. Aikari aya moigĩte ikinya rĩao rĩa kwĩyakĩra ndaraca ĩno nĩ kuona atĩ thutha wa gũtũra mathaithaga atongoria ao mamakĩre ndaraca ĩno kwa mĩaka kĩhĩri, makaya mao matikoretwo makĩiyũkio nĩ atongoria a kaunti na a kĩbũrũri, na nĩkĩo monete nĩ wega kwĩyakĩra itanathũka makĩria. Ciana nĩ igwĩte haha rũĩ, athuri makĩinũka hwaĩ-inĩ kana gũtenderũ, so tũrona na tũkĩũrĩtie ũteithio kuma obici ciothe cia thirikari, na ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, tũtionete ũteithio tũkarega, na twakinya haha nĩ ũndũ wa ciana citũ kũgwa rũĩ na andũ arĩa akũrũ na andũ arwaru kuma na gũkũ gwitũ Mũcakai makaremwo gũthiĩ thibitarĩ, tũroiga twĩyũnganie hamwe. Na rĩu aikari nĩ morotete thirikari nĩ kwaga kũmathikĩrĩria nĩguo gwaka ndaraca ĩno, magĩtarĩria thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩthiũrũrũka magĩthema na ngero iria cingĩyumĩria ndaraca-inĩ ĩno. Oya ona ũtongoria ũrĩa wĩkuo tondũ ti kũrĩkia tũrĩkĩtie ũtũteithie, tondũ tuonaga tarĩ oho mokaga gwĩkagĩra campaign, moka matwĩraga nĩ tũkũmũteithia magacoka magathiĩ. Tũnogete nginya rĩu tũrona rĩu nginya ona arĩa akũrũ rĩ no marahinyĩrĩrĩka, na ithuĩ tũkĩringaga njũĩ iria cia gũthiĩ Gakoe tũtirĩ handũ twĩ barabara njega. Tondũ kurĩte ona no ũrehire mwana Agĩthiĩ thukuru ũmumagarie. Korwo nĩ mahingagia ciĩranĩro ndigwĩciria tũngĩrĩ haha, o mũndũ angĩrĩ akĩruta wĩra ũngĩ, no rĩu tondũ makoretwo magĩtwĩrĩra magatwĩra nĩ megwaka rĩu ngona tũkaga mwĩhoko nao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimũ wa Njogu. Na tũgĩcokereria na mĩtaratara kwarĩrwo kũriũkia mbĩtĩka cia mũthako wa ndati kaunti-inĩ ya Kiambu. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ na kũmenya ũrĩa maũndũ maikaire. Ũtongoria wa mũthako wa ndati thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũnyitanĩire na kanitha na kambuni itiganĩte mahotete kũgacĩrithia na kwambatĩria ikĩro cia mũthako ũyũ na njĩra ya kũũruta irabu-inĩ na kũũtwara thĩinĩ wa horo itiganĩte kũrĩa andũ othe marĩhotaga kũrũmĩrĩra. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya mũthako wa ndati kuma Kabete magomithanĩtie athaki othe irabu cia ndati kuma kaunti ya Kiambu nĩguo gũcindana na gũthondeka timu ĩmwe ya mũthako ũyũ ya kaunti. Tene mũthako ũyũ ũrathakagĩrwo kĩrabu tondũ nĩkuo athuri mathiaga kwĩruta stress cia mĩciĩ yao, no thikũ ici ũthakagĩrwo makanitha na ona ũgĩthakĩrwo makanitha-rĩ, ona cukuru imwe ina mũthako wa ndati na mũthako ũyũ nĩ ũthiaga nginya Olympic. Koguo rĩ, korwo kuma MCA, MP, governor no mahote kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ, no ũthakĩrwo kũndũ gũtarĩ njohi. Macindano-inĩ maya nĩkuo marahota gũcokereria athaki aya nĩguo mahote kũruta mũthako ũyũ kuma irabu-inĩ cia kwenderia njohi na kũgĩe na horo cia mũingĩ na cia kanitha kũrĩa mũthako ũyũ ũngĩthakĩrwo nĩguo ũtige kuoneka ta ũthakagwo nĩ arĩa manyotokaga na ta mũthako ũyũ wa gũthima wathi wa mĩguĩ to tangĩteithia mũthaki. Kanitha yoyo ũndũ ũyũ rĩ nĩguo wega nĩgetha mũthaki ũrĩa wahota rĩ makamũhe kĩheo kĩega ekũhota gũgĩkenera nĩgetha agakĩona nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ maũndũ mega. Gerie kũũkĩrĩrio mũthako ũyũ nĩ all the concerned parties, be it the government, all the corporate groups na companies nĩguo mahote gũ sponsor game ĩno, na once mbeca cioka gũkũ macinani rĩ, there are more talents here na not only ndati nĩ kũrĩ na also business opportunity gũkũ. Athaki ngũthi kuma kaunti ya Kiambu marenda kũnyitwo guoko nĩguo mahote kũingĩra timu-inĩ ya kĩbũrũri kuona nĩ mareĩtĩkia nĩ marathaka wega. Baketi ĩrĩa maheanaga ya mũbira ona ithuĩ magatũheaga ona ndati nĩgetha tũkahota gũkĩria Young Turks andũ aya nyinyi, na tũgacoka ona ningĩ twĩna ladies, ona tarĩu kwĩna game ya ladies ĩrathiĩ na mbere gũkũ, na ladies onao nĩ marahota gũthaka game njega makĩria na no twende onao moke kwa ũingĩ. Nao arũgamĩrĩria mũthako ũyũ makĩenda kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathako mangĩ ta ma mũbira wa magũrũ na mahenya kuongererwo na kwaramio nĩguo ona mũthako ũyũ ũtambũrwo. Nĩ batiĩ yambie gũtega mbia kidogo kidogo, maciamani ma kumba sub county mathi mahetwo mbia icio nĩgetha mũthuri wothe ũiguaga ndangĩhota gũthaka mũbira na mũndũ ũtangĩthiĩ gũthaka volleyball, mũthako wa ndati ndũrĩ hingo ũcagũraga mĩaka. Ũria thirikari ĩngĩhota gũtenga mbia cia mathako mahe athuri aya mekaga maũndũ ma mathako ma ndati no tũkene mũno, ma empower tondũ matirĩ mona mũndũ ũkũmahe support. Kanitha ĩrenda kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ nĩguo kũũhũthĩra kwarĩria andũ ethĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa cia ndũgũgio, na oho gũtambũra athaki arĩa meka wega macindano-inĩ ma kĩmatũra na kũmamũrĩkithia njata yao ĩcangarare. Tũngĩnyitĩrĩrwo andũ aingĩ no mahote gũkorwo, atumia aingĩ no mahote kũjoini. Kwĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kũjoini makaremwo, angĩ nĩ twendaga gũthiĩ nginya national tũkaremwo. Nĩ ũndũ wa mĩikarĩre itũ. Rĩu athaki arĩa matambũrĩtwo gũthima wathi wa mĩguĩ ĩno maratanya kũnyitana na arĩa angĩ ngwatanĩro ya athaki a ndati bũrũri-inĩ yarahũrĩte kuma kaunti-inĩ ingĩ nĩguo mathugunde timu njega ya kĩbũrũri na ĩrĩa ĩngĩcindanĩra bũrũri macindano-inĩ ma thĩ yothe. Ona ningĩ ona kĩbũrũri nĩ kũrĩ na andũ aimwe aitũ a kuma KDDO marathakĩra KDA na nĩ mathiĩte wega mũno tondũ nĩ maratũtoranĩria na moimĩte from our base. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengi mũno Charles Gĩkunga na riboti ĩyo, na riboti ĩyo kuma iharo-inĩ nĩyo riboti ĩrĩa tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ mũthenya ũyũ wa kũtumũra iheo kana nĩguo Boxing Day. Tũrĩkie na ndũmĩrĩri cigana ũna. Gĩthua koine wa kuma kũrĩa Kamacharia arauga arĩ mĩtambo-inĩ hamwe na mami wao wĩtagwo Ngina na baba wao Koine na brother yake ũgwĩtwo Kamau. Aha. Haya, mwanake ũgwĩtwo Trevor Gĩcũkĩ nake arĩ kũrĩa mwena wa Kasarani Mwĩki. Happy Boxing Day. Aha. Samuel Njuguna na Penina Muthoni na mbarĩ yothe ya Ndiba nĩ magaithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruby Muthoni marĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Na mũthia Alice Wanjirũ hamwe na ithe wa Muthoni kana Nelson Irũngũ marĩ kũrĩa mwena wa Iego Kangema thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Aha. Kenny Caesars, ndona ndũmĩrĩri yaku kuma kũrĩa mwena wa Ndima-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ gũtwĩrorera. Tũrĩkĩrie hau ũgĩe na ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Tracy Wairimo arĩa mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Happy Boxing Day mathaa marĩa matigara tũtanakinya thaa 6 cia ũtukũ. Tũgũtige na tabarĩra ya wathe ti kwĩramwo.